The best time to get married is when you don't want it. That is the right and the best time to get married. When you are not desperate about it. Ni uhoyaga Ngai akurehere mundu no nduraigwa undu ucio ukunyo ndikane rwathie ngugi handu kanyota ni mai ukanyota ukaigwa wi munyotu ukauga ugathie ndukaini ukerwo gutire mai ugetia soda fanta gutire ugaga atiriri ni rikwiriho ni crest ukoya nyamu ukaugereria handsome good in bed understanding ni wite God fearing available na numenye nimwe good in bed na God fearing nicioragwo abia nyamu nicioragwo muno ni thiaga kona ni iroranwo itondu riu ndugu uyu riu God fearing ni arenda maundu ma Ngai fasting kirima ribabo ni kuribaburia riu kona ni araremwo ni gukorwo riu na riu ni hinya muno ti ukoreka ati mundu uyu ni very good in bed romantic prayerful and God ni thiaga iko Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni njito ngwa Karanja MC Mumbui wa bare ya Marigu ni mwihoko wako ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na ni uthite na mbere ukorwo subscribe no gishare no comment ni cokagia ngatho ni njito ngwa Karanja MC Mumbui wa bare ya Marigu uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm gura ni mukawa ukorwo kundu gwetagwo Keno na ngura guku ni mukawa ongerehe uthoni waku guku no urehe mohiki maku guku no urehe ciana ciuke guthakira guku kwina swimming pool kwina kundu ngurani gwa gukenerera kuko ngienda handu kuhuruka especially mwena wa Murang'a kana Keno wiciri horo wigie Golden Palm mahure thimu kwetu kina mbere cirahituka thiini wa screen ino yaku tukoragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ningi tugathi na mboko twikuonia mekere ikuo nigetho thina mboko kigacira na imwe ya mekere tuko twikuonia ni mekere irakorwo ikiheo ni Promito Limited ni edia na athondeki a nyumba uguo ni kwene atiriri wathi gwa Promito ni maguteithagiria gukorwo magigwakira nyumba makwiraga atiriri agikorwo wina kia wina kio na muthenya umwe kana kiroto giaku muthenya umwe ni gwoka mucii wathi gwa Promito niguo megugwakira mundu oro wothe urajindorera ni njo itanya yake ni gukorwo ena gwake mucii andu ra megutuma ukinyie kiroto kiu na ihenya muno ni Promito tondu Promito makwiraga atiri agikorwo wina kia urabatara gwetha 30% ya mbeca cia batarikana gwaka nyumba yaku ugathii ukamanengera magagwakira nyumba magagufandi 70% isi 70% urihage oro kahora netonjeka ni atiriri season ino ya mweri uyu wa kanari Promito ni marenda mundu wothe ukuhingura account ito construction account nao ni megukwe ciringi 100 ejira ya ukunyitira nigetha ugena gwaku na maisha maku matuike magukora makinyanira itikira kwina Promito kwatukira 0729 506 nigetha wigire na gwaku ume gwa gukombora uthie gwaku mbeca iro rihagara drone riu urihage Promito thutha wa moko mwaka na miaka 2 nyumba yaku ikorwo yaku thina wa nyumba tuke ukinya muthia twagucokerie ngatho cia manyama tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara citu ciothe no gatukurikania kwina edia a broti nguthi metagwo Train Africa aria turai na kundu gwitagwo Masai Mara Train Africa ni marakwereria broti kundu gwitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara-ini ndakwira broti cio ni njega muno kwina barabara kwina mai kwina thitima na ni kundu kwega muno na ni wega ucere kuu nigetha uhote guthie wone maundu maria meho mega ni wega ukorwo kimenya ni ati broti cio ni cia muigano wa 50 by 100 marakwenderia muigano wa 199 kwina mai kwina thitima kwina barabara ni kundu kwega na ni wega ukorwo ugitengera kuo nigetha ukorwo ukionora maundu mahanite maure thimu kwetu kana mbeca cira tukathini wa skinio yaku wigurire kia maisha maku matuke magukora magicenjia muthenya umothe ni gwenda kunyita ugeni Ndegwa Bull guku ni akinyite karibu sana tugakunyita ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umothe mutungatiri ha karibu sana asante mundu agegere haha nituoka we are here yes good morning uraigire we mundu bende ukura wi handsome hey yeah we nilike tumekataa hiyo Mundurume ndakugnienda kugeithia ndakunjira good night ndukuro good night Mundurume aca marume meranaga atia ni tukwaria kana twaria igara maundu maingi hapana mambo mengi kana unjire how was your day weki atia ule Mundurume arakuria how was your day weki atia na your day ati I love you aramati ukuraria atiri nurora
marapambana muthuri no urahurana na muturire uguo niguo arume magire kwaria yes good na boto geithie wa mbere ri ndabe ngugeithie ngugi na ngucokerie ngatho muno ni undu wa wira mwega uria uraruta na andu aingi ni mateithikite andu ni mateithikite na gwe ginya kwe kiria kingi muno he karata kaingi muno tumomorete kuri andu tuthukiirie wira kwi nduka tuhingite na ni ndoka no muthi na ndimucokerie ngatho mafans aitu ni undu wa gutwenda all over the world na ngwire ni nyonaga response nene muno ya andu aya muno ni nyonaga response nene ona mundu agakira gakwira pastor Ndegwa turenda microphone tondu meraga atiriri ithuothe tutingitwo ndu umwe kuri aria akuna fi kuri aria araini kiuta na raini kiuri nai ere ngihuna nyota na kuri akumira mutire na nyota na riu kuri ithue akumwira reality ya muturire na akumuteithia gutwika andu strong na kuhota kumove muturire na mbere koguo njokie ngatho ni andu aria matwendete oguo turi noguo tumatwaraga ngai aro marathima na meke wega amen andu aya kwina andu ona kwina andu matikagirwo advantage ni atungatiri yes otura kwina atungatiri gutiga atungatiri oru wathi ukahewa ma prophecy mangi mataraingirana uguruki mutheri ndimwiraga ndeto cia kinya ni cia wendo there is nothing prophetic about ndeto cia wendo hura nginyamu uhoro wa wendo nduri prophecy ucio ni uhoro ria ngai aheire andu mahuthire common sense cogosity headache uhoro wa wendo hau na ndauga itari na guoya uhoro wa wendo ti uhoro wa prophecy uhoro wa wendo ngai akuheire ugi no menyo ta mundu no tauku nigetha uhote kuruthiriria na maitho uhoro wa wendo wa utwara kunene no uhoire ngai akuhe ugi akuonie ye tungatiri na makorwo ati no nginya we agwethere mundu atirigwo atiwona mundu gathio kauria baba wanyu ni atia no yetagwo daddy uyu tare urahikaria ni agwethera na gucamire we uretherwo ni kunyia we we mundurume ndithoire ndenda umuthi twaririe kwanza ni weka wega ni guthira ini iyo umuthi ndenda twaririe wa dadaya to nio makoretwo na thina mundu amenye ni atia gucagura mundurume uria muagirire na uria mangitwarana nake mundurume uria muagirire no tondu riri uragicagurirwo niki githe ndugimarire siwe ni mtu mugima githe uretu atia na uhoro wa kwendana na wa kwendwo ri ni wa andu eri agima ti wa ciana oya nyamu kwendwo ri gutinia keki ti gwa ciana ni kwa andu agima ni kwa grown ups koguo iyo ni itwa witwire no menye ni ati urenda na ni aturenda muturire waku kumara tiga wana we urerwo ati pastor Daddy araugire ni twaganeirwo na ngugi ngugi we ni arakwenda ni ena bata ena wira waku Daddy aranjirire hikie sikwena wira waku ona ni abangite kuhika koguo uhoro wa kihiko ti prophetic it is spiritual but not prophetic na spiritual ni riri niwe uhoe ngai ako direct no ti urathirwo urathirwo niki ndwe hau ni hakwirathira we wirathire tondu riri oro tarathie kuhoera ki ukorwo ukirigicana na andu uragikurira andu gukuguo urakirora urayikia no wathie ndikuhituka na ikanga rigatap uri guku kuri andu no wikaraga kuri andu ona ng'ombe tagethagirwo mpenzi aca ai na wona gere ona mwana na njira mundu gutie mundu tari mundu wake gutire ono gathi urore nugu gutire nugu ikaturageri iki na nigetha umenya gutie mundu tari mundu wake niki gitumaga ona aria matari ciana cia icio marutite kwithitwo andu ni ati ariga ndekuhika ati tondu ena mwana no amuhire mwana agakirio mundu no mundu athire guku agicemanio na kiundu akigia mundu riu muthenya wa muthiri ni ndoka na he kiuria ngoretwo ngiurio muno ni wa dada na magakinjuragia atiriri tukumenya ngumenya mundu rume uyu ni mwega atia ingimenya atia pastor mundu uyu no tuturanie koguo muthi twenda kwariria quality cia mundu uria ungirora na njuge undu umwe quality cia mundu umwe ti cia uria ungi hahe muiritu aigwa we muhonoku ndangĩkwariria endaga tu mundu angĩgwanjia kũina nyĩmbo cia kĩroho na kũrimbaina na kũrimbaburia ndangĩra ndeto ciaku ona hena mũirĩtu ũraigire atĩrĩrĩ we ndange andũ ahonoku nĩ monetie ahiki rũkũngũ nĩ ambwakin
gicunje kinene niki arigire uguo ni tondu wa riri aingi ni mehithite igutora gutakwo na andu ega riri uguko kwina andu fata angienda mundu we arenda mundu uri mwiraga wi kumaidia tuthie tugakene tuthie sherehe maisha no maya riu ri kuri mundu urenda umuthi tenda kwariria maundu maria muiritu ageire kurora agitikira mundu na njanjie na kuga uu wandanda aria muranjigua mutugo uyu wa gutwikaga desperate ati ni worakinyira nginya mundurume umwirage mabibi ndukandege ni ndiri undu ndegete kiri urenda ndina ki keki wenda ngune ngunio ndimi oria na iguru don't be that desperate na ndirakwiria no ngucokera ha njuge iritu riria wakorerwo ni maundu meri be very agia na kindu gitagwo self awareness wakorerwo ni maundu maya meri abotigane na uhoro wa rume ikara haraihu ungikora wiruniri na wina dry spell at the same time stay away from stay away no dawe kwa ndike say keep away from children keep away from men we have time wape ngoro yaku ri igie na kuhorera njiraga andu airitu atiri the best time to get married is when you don't want it. That is the right and the best time to get married, when you are not desperate about it. Ni uhoyaga Ngai akurehere mundu no nduraigwa undu ucio ukunyo ndikane rwathie ngugi handu kanyota ni mai ukanyota ukaigwa wi munyotu ukauga ugathie ndukaini ukerwo gutire mai ugetia soda fanta gutire ugaga atiriri ni rikwiriho ni cresti ukoya nyamu ukaugereria no utare ungithie handu utare munyotu ri ona ni uroraga niki ukwoya niki utekuoya wadada ingi kira kiramba kumagia thaici ni readiness na dry spell. Dry spell ni nyingi yo. Iyo ni nyitanu. Ni nyingi. Uranya mundu wayo. Be aware, have a self awareness. Utore batisaga we. Be aware. Ukiingira thiini wa relationship ri niki gia gutwara. Na nigetha riu uhote meciria maku gu concentrate. Tonjiraga iritu watwo ni dry spell. Arume dry spell itu kore 24/7 365 days Monday to Saturday. Anytime Mundurume mugikoro nake kahwaini anytime is a good time for a man to have sex. Na mbere ati hati andu mundurume atangikuhera mwana Ngai gutire gutire nginya nyumba iguru mukihaka rangi no wagira no mera turiga mundurume wothe Moloku utare moloku mugi utare mugi nginya muroki nora kirorete mundu guo kona na giki kinginyita uyu no kigere ngero riu kwega story rogo ndikari kugarika waganu Gatikago kimundu kimwe kimundu kimwe ikioreka gitiracika maundu kioreka gitiracika maundu ri aciari makiuga magethere muiritu nigetha kioneke kana gikuhika mundu wonaga cikoragwo ciindi turia cikiri riu ri gigetherwo muhiki nigetherwo muhiki ri makihingirwo nyumba riu ri muhiki ni ataritwo ri we kimundu ukionire ndeto eriku wone kana gikuhota ndeto riu ri mathi kou ri kimundu ri gitia kigirie kuo theirie kigira kuo theirie ri gikigaga mami niguthuguma nake wagu ora gukunja akiuga atiriri thuguma amani twakuma roho twakuma kada ko hema cio ngure atiriri kinya koro kino maketa Toca kirazi. Wajita ria ruwe othe. Aruwe othe. Nyina ni ahitirie ndagire kuingira maundu macio. Iyo ni case study. No kumuteithia ni wa counseling yo tumita case study tukarora maundu maria tungioya. Kuora kimundu gitiracika riu. Gitirateithika. No riu kuma nginya cio wiciragia ndarateithika. Kumikora keki ni eno. Ni akumirugirira. Riu ri airitu no nginya magie na ugi aya maranjigua
wa kumenya atiriri nie wa mbere ri ni values ire nyendaga thiini wa muturire tondu kindu kia mbere ri tiga kwamba kumenya gutuiria muno na gucunguza ni mundurume uriku wendaga kindu kia mbere ti kumenya mundurume njokere ni kwimenya we wimenye niki ungienda wimenye niki ungienda tondu riri ngugi kakari karia Ngai akuhete ri utanathie kukagurira spares ri ni umenye ni kariku wa urathimu ri kuria ithondekagirwo ri ukauga atiri ndirenda bushi cia ngari iriku ni cia Mercedes iriku itagwo atia nigetha kiu urenda kureherwo ri ukorwo we ni uramenya no andu aingi ha orona marenda good looking toro handsome good in bed understanding ni wite God fearing available na numenye nimwe good in bed na God fearing nicioragwo abia nyamu nicioragwo muno ni thiaga kona ni iroranwo itondu riu ndugu uyu riu God fearing ni arenda maundu ma Ngai fasting kirima ribabo ni kuribaburia riu kona ni araremwo ni gukorwo riu na riu ni hinya muno ti ukoreka ati mundu uyu ni very good in bed romantic prayerful and God ni thiaga iko Tutiga gutire no me tutiga gutire mekuo no ni anini muno ti aingi muno ti aingi na ile tu ane fane muno aire tu aya andu aria makoragwo makiuga marenda ri mundu ri arenda ri mwe ni uragwo karigwa atiriri muyitu uyu mundu ucio arenda ri tiga tumutare ta riu hindi no ya mweri wa kana ndoro umbere gake ri tangiona tundu tukihota kuona mundu God fearing good looking financially stable good in bed available nikigigi God fearing God fearing ni twekira handsome gutingihota kawone mundu wina indo ciothe njiraga ini tu atiriri kindu kia mbere an available man is a broke man mundurume tari haha wewe na kuhuri mundurume wa gukuhurira thimu kila saa na ma message matarathira na ma munjus buju mundurume uyu utwiria wega no nginya ricoka akwire nyumba ni kuhingwa irahingwa no mapenzi mapenzi agucamithiirie akuhete mapenzi kindu kia mbere ni wambe wimenye wewe mwari wa ithe witu metiri nyendaga ki in life na uingire reality gia muturire niki itangiona tondu ndungiona Ngai ti muritu God is not a fool ndangikira indo ciothe he mundu umwe kari we njahe kiumbirira leo tutunya ndego kari we ati uko ni we muraihu ona ithu takire toro ndake ndahadi tuyo guku tuyo guku tu kwa watu eri na no tu record njiraga we nice yes we ke nguboranie uranyamu na bado na matihutaga na bado hinda o riothe undu no wikike terai muone ti haraya wala Ngai ti Ngai egwika uria mburu egwika ndukeo indo ciothe wambe umenye ni ki urenda we mwenyewe ri wambe wimenye we mwenyewe tondu wadata ingiri ni undu wa past iria mahitukiire ri ringi wagiire kana wi munini ri ni weriganirwo wari u na njiraga andu maisha maya mari kaundu ga gutuma magugukobofania na ga gugutua kirio tari maisha maya ngugi no magutindike wiriganirwo wari u uria mwana wa mbere kunyitane na ringi mwana ucio wa mugia in an unclear circumstance in very ndramenya ni atia ona we ungirwo tariri ura wagire bwaro ucio ndungiuga it was a very bad environment ure wageire ni ondakwirire ya mehaona ni maranjandikagira ona nginya kautuga atire ati ni mwotike ki ona ndamenyire ni arengwo aiguire hui
horo ucio githira agicoka gukora ke mwiri ona ndakenire tendo kufurahia kufanya na kufanyana, sababu hata alikuwa tendo la doa, ile lilikuwa tendo la ukora ukorofi na ulafi na pia udhalimu. Geria ilikuwa hata si ni tendo la uhalifu, alikuwa la doa. Najua linaitagwa tendo la doa. Riu wa muroroko akaje kwirwa akaona tiri hana nyota. Akotho hikite maita matandatu aikorwo president ndana kengwire tamakaire tu angiona nikio ona nginya rimu makirakara tondu akotheri na nikio njiraga andu always be yourself na utige don't be too hard on yourself watandange mwana omwe na wĩirire no kemena nduremenya ati no turi orakariire aru riu ringi we nja ya bururi uguo turaga kuu na riu ona thina ndungiona mundu ati tahikire miaka ena ndu mutirumira kothe na kothe ona ndigwicia nikiona nikio horo wa kuhonoka niki mukora gia kawaida na guku araigaga ndingituika rubondera wa mwana waku imagine ona ni ndaugaga but I believe ni undu manyendete wigi yako she believe in herself na riu nderetikira muturire mukinyangiririe thi ungirora tari haha ri tu maratwirorera madada meho githaka iki mundu githaka no kirekereire hata ng'ombe cia mathai kimundu kiega mundu nwe kuri mundu njega iki mundu kidada githaka kiega kakarathi ati ina mahiki mangi meho mena ciana no ni mega inakona kau by the way reke ngwire airetu kwanza mekugia ciana tiga niyo memenaga ri ona mundu agithakaraga muno beautiful, they are beautiful people ugithakaraga muno na njiraga airetu tigaga gwikuaga uguo kwanza we ukiendo mundu ukamwiraga atiri wina munyaka muno you are buying one and getting one for free yani wahikania rucini hwaini nuretwo baba na wire ke ngwire ngugi tondu riu ni njui na ni uranjirie kumenya wira wa kurera baba wira ucio ti muhuthu gutindaga kamundu utuku nge hau ngugi ugoka riu ukaigwo muthi no nginya lazima ni tendo lazima niume keki lazima niume kamundu mugakanyita o hindi mwathi ukaiga waruta matharaita na wa magambia o hindi ni ukurutite ni ukuganditie o hindi we haririe gwika surgery wakuiyete indo ciothe thitima ikora uhariirie indo ciothe hau ucigite hau na riu surgery yaku ndu legit tondu ni yagwaku mucii uigite o hau kau kana ukikoraga thuri angi akiriko mamenyaga ciana tondu gatirareke kiondu uya mwana wa na kurumira guthene akiro kaikora mena mwana ndiramena no riu maundu mari kumaya riu ndungi gutire mundu ukoragwo ahetwo indo ciothe airetu angi ndimeraga atiriri gikeno giaku na thayo waku ni kamundu kau wonaga na hau gekirite kiratu gia sport na mubuto wa material ka batara moyane tu nako gatire uru ungikaririo gateithie ungikarora no wone ni gatheraga no reka ta guika tondu arume relationship ito na ma ikore complicated mundu esingo our relationship with water ona ni makani andu ta kahari ukona mundu cio ni arathera muno uguo ni kuga it is unconstitutional hena undu hena mundu there is an inspiration behind andu maragie makundu guku kundu guku andu ni maragie hapana ithuĩ ngugi turi anake tutiatheraga uguo na ti uiru no aca kuna kitu kama hiyo andu ni maragie mundu ni mwenje hingo ciothe ena nguo theru hingo ciothe ati ni aretha mbo muthenya kuna tendo kari kiarenda hena kindu araria hapana na nikio hapana kuna nikio mutumia etagwo muteithia ngugi airetu aria mendaga mundu complete baiguagira tha tondu riri urakienda mundu complete na mandiko maugite atiriri ni ngakumbira muteithia uria mwaganirirwo mundu waguka mundurume uria uretikira ri no nginya ukorwo he kaundu agirire guteithio urona muteithie ni mwega ni arutaga wira ni very hard working
no ndoĩ gũthera. Ndari arake na tundu atarakinyanira nikio uroka umukinyanirithie. Nikio uroka umukinyanirithie. No riu no ukiote kuheana kindu tari. Asa. No nginya ukore we mwenyewe ni wapite kuikara wega. Na ile tumunyihanyihia expectation. Arume aria murenda ndakwira man tabaka tungi no muyakire hindi no ya mbura. Muteka advantage ya mbura tondu nginya mai makanju mamu asko matingithondeka. Gaka kareta mai maumite heaven gakorenda mai maumite heaven. No riu ni wike atiriri he muthuri murata wakwa wetwo Kariuki wa comfort homes njira atiriri andu tacio urenda guikania nao andu tacio urenda niguo tira mundu cio arauga no yombeire gake kandoro. Riu dada aria maranjigua ri ndukona Mundurume complete indo iria njaganĩirie ne no ngikona mwega wona ngugi ikarite haha uguo atherete wona Pastor Bull haha uguo he mundu murorire uyu urekira thuti agathera ena over 35 years ndari arahikania niki kiu ureciria wako ukuite uranyamu na twirobwe haha ena igana ena igana arete thate ucio sawa Mundurume riu average ya Mundurume miaka ya Mundurume ya kuhikania ri ni kwambiriria miaka 25 nginya miaka 35 hau niho handu hare hega Mundurume angihikaniria. It is not atengerire wahikanitie naki 28 between 25 and 35 gatagate kau Ondo aikania wikinya thate wanu ri riu bati ukorwo ngihariria kuhika riu ni wagire ungihajia kurora nikio wonaga andu riu no interview ngireka ni interview ngireka interview after interview na nikio anake aria mahikanagia maria nini muno ri tondu no mundu munini ndehokagirwo maundu maingi tiga mundu uria umite family ndongu ri andu aingi maria nini tukonio turanjia gu struggle nona riu gakora atiri wakinya miaka 30 ni wahinguka maitho ndeto iria twaragia no wanjia kuhinguka maitho ukanjia kuona atiri anga ni wahanyukire riu ni hindi minji iroka guka ni ndi hau iyo ni nguhura iyo ndungiahura wake up Ndio ukite ugakora ni wandikwo kameme chano yaku ni yanjia kugia nandu riu ndambia kuona tubeca ni wanjia kuikira tubeca na njiraga atumia mamenye ona Mundurume akamenyaga gutire mbeca yukagere iki mbeca andu aingi matire merwo u ona atumia aingi ni uria matoi makigia thuri mbeca ndiukaga iki yukaga na ki mbeca ya Mundurume ndiukaga iki no nginya skirt must follow wine must follow yukaga nari na tigo guo the best libido booster for a man is called money. Besha Mundurume na besa reke ngwire let me tell you Mundurume mwanake munini wina ciringi acoke agie ritwa ciana cia rangi andu muno uyu arokire maraiga kahuru ciru na hau karashika nikukuragirwo indo ciringi ya Mundurume ndiokaga iki na Mundurume wothe akamenyaga uguo na aya mere arume ya uguo Mundurume wothe akamenyaga besha ciringi ndirioka iki ni ukaga na kindu kigitagwo ure uga ate hidden charges iukaga na hidden guest number 1 attraction ya skirt this other gender nataka ngwire aya ngugi tene uretagwo ngugi ndakwira wagura ngari ukaje gwitwo ngoshi uranyamia nyamu rito rigacenjia ndakwira wagura ngari muiritu mwathomaga nake niriwe umiragia kaire tu waringaga itherũ wi high school ngugi na ni njui ni wanjia gutuona nirio kambagia guka gakuria ngosh ulipotea hivyo why ende na mutiareti hinde irede ulipotea hivyo why ati uko handsome hivyo why besa ciukaga nari
Na nĩ ho ndaiguire kiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũme atestagwo faithfulness yake mbeca ciagĩa. Yes, mutumia atestagwo faithfulness yake rĩrĩa kwĩna mathĩna mena mũthuri wake. When you are going through troubles, when you have nothing, that is when the faithfulness of a woman is tested. Ukiota kumuhe irio. Utaliona ki. Ai, wetagwo baby gwaku nĩ kũruta. Rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ kĩndũ, ũigue wetwo baby, o maitũ kang'ethe, ũcio mũtumia ndangĩthiĩ handũ. Kũra nyamũ. Iyo renda merumia mere. Ndoko gwĩtwo babe, ndoko rĩrarĩa thigũkũ ya kiko. Na nĩ ũranengererio na rĩrĩ. Nĩ ũranengererio keki na mũnengererie mwega. O ũrĩa waneagwo. Andũ arĩa mananengererio keki hĩndĩ ya corona maikaire nyũmba na thayũ. Ngũgĩ niĩ ndiũĩ kana wĩ ũmwe wao, niĩ ndi ũmwe wao. Nginya marongera twana mamutumia ũcio ndũkana mũringe itherũ. That is a faithful woman. Na mutumia ũcio ũkĩmwĩka matharau, ona Ngai nake no nginya angĩkũhũra kĩboko. Nĩ kwaja ta wakwa ndĩhagĩra nginya nyũmba. Kũrũgama nawe na ona rĩu ndakanoge. Ndũkanoge kũrũgama naniĩ. Niĩ ndimenyaga wakwa kũrĩa arutire mbia. Na atumia andũ aya wamona me mbeca. Me mbia. Mena indo. Na nikio njĩraga arũme atĩ ndũkanaigue ũru mutumia waku akĩgĩa mbia. Ndũkanaigue ũru. Atumia mũrore arũme arĩa matakũigua me threatened. Ndũkaigue atĩ mutumia waku athiĩ kũruta wĩra nĩ akũmbwo. Ndombwo. Akao nĩ akũmbwo rĩ ndombwo. Bata ti kĩrĩa ndũreherwo. Bata nĩ mũndaga ina kĩndũ. Arũme angĩ makona guoya wa wana. Kaĩ twana twaku tũkuoithĩ mũtiagĩire twana. Wĩna twana? Nĩkĩkĩra na ningĩ njĩraga andũ atĩrĩ ũgĩkona mũkaguo ndaracogothwo. Ngugi mukaguo ndaracogothagwo nĩ mũndũ. Mukaguo ĩkorwo ndacogothagwo we nĩ wahikirie thinwa. Wahikirie kĩmakia nyoni we. Mutumia waku nĩ mwagĩrĩire gũtigana na ka distance. Wone kana makanga nĩ maramũcogotha kana nĩ tũthuri tũramũcogotha ũguo. Na mutumia wothe mwega nĩ ndakwĩria mutumia wothe mwega acogothwo nĩ akwĩraga. Angĩcogothwo nĩ mũndũ no nginya akwĩre ũrĩa atarenda. No ũrĩa arenda ndangiuga. Aca ndakwĩrire mauga atĩrĩ Ngai we nĩ ndĩ mũthuri. Twena tiga gũtũmaga message ta icio we. Tiga gũtũmaga message icio. Nĩ macogothagwo. Wanacogothwo. Na nĩ wega onake akaigua atĩrĩ ona ni ndio kuo. Ona ni ndio sawa. Ndio mũndũ bado niko sawa. Tucoke harĩa tuma ndeto-inĩ. Wadada yarĩ makũmenya mũndũrũme mwega atĩa. We wamba wemenya we ũrĩ. Ũigua atĩrĩrĩ niĩ no nyende mũndũ tũrĩthiaga cerehe. Mũndũ ũrĩnyuaga njohi. Kũrĩ wadada manjĩraga atĩ niĩ ndirĩ thĩna ona mũthuri wakwa angiuga nĩ ekũhikia mũtumia wa kerĩ. Tamaka marĩ gũkũ. Niĩ nĩrũganĩte nao. Me gũkũ. Nĩrũganĩte nao. Niĩ gwaku ndiũĩ kwĩragwo atĩa Ngugi. Wakwa nĩ kũnyia. Kũnyitanu. Arĩa maratwĩrorera mamenye niĩ gwakwa nĩ kũnyitanu. Piũ. There is no room for constitutional amendment. Gwakwa gũtirĩ handshake. Ona gũtirĩ bipartisan talks. Gũkũ nĩ ũikare gũkũ no kindĩrie. Na rĩu tona niĩ rĩngĩ tuĩte itua rĩu rĩa gwĩtĩkĩra rĩ. Rĩu kũrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ wadada aya maratũigua rĩ. Ũguo ithuĩ tũraria rĩ. Mũndũrũme ũyũ nĩ mwaikara thĩ. Have you started a conversation? Mũtumia ũndũ wa mbere nĩ wambe wĩmenye. We wĩmenye. Rĩu nĩgetha ũmenye ũgĩthiĩ rĩ. Nĩkĩ ũrenda? Wathiĩ kũrora kĩ? Nĩkĩ ũrenda? Good. Rĩu nĩ wathiĩ. Kĩndũ kĩa mbere start a conversation with this man. He mũndũ ũramakirie ndĩramũria atĩrĩ mwarĩkanĩire mwendaga kwega kũiguithania mwendaga ciana cigana nĩ kũigana ũtigane na mũndũ. Ndiakwĩrire haha Ngugi. Ndiakwĩrire haha. Mũirĩtu akĩrwo nĩ kanda atĩrĩrĩ niĩ nyeri gwitũ rigana na gwitũ gĩkũyũ gĩa gwitũ mũhĩrĩga witũ ciana tũtinyihagĩre 6. Akauga let me tell you niĩ ndigĩkĩrĩa ciana 2. Agerwo hatirĩ na thĩna ithuĩ tũtinyihagĩre 6. No ngũgĩa. Mumia nyamũ. Na mũirĩtu nĩ
when you are fooled by love. Ndaranyita ni ati arero. Arero atiriri nie gwitu tugia ciana cigana. Ithathatu. Mundu agiriire ni kirumi kia guka. Ndwagire kugia thoi wa ithathatu. No we rige kugia ithatu. No kandeno ugate ni ukingithie muno basi ithatu. No problem. Ati na problem. Fata gwitu ni cigana? Ni ithathatu. Ni ithathatu. Wewe mwahikania ri ugia ithatu ri mundu ageka ate nigetha ndakanyitore kirubi. Ndokinya icio ingĩ cikĩgĩo. No menye ti karanti cigĩo na mũndũ ũmwe. Itiarirwo. Aca itiarirwo. Aca hatiĩrĩtwo atĩ no nginya cigĩo na mũndũ ũmwe. Na to nginya cigĩo na Gĩkũyũ. Nĩ bata ciana cikinye cigana. Ũgakora hau gagĩta ho bahari yake. Ameleta mtoto bahari yake. Bahari yake ameleta mtoto. Ahmed Kugi. Nĩ ũkamaka. Ũreheirwo mũwaria. Ndakwĩrire ngwĩre ke ngwĩre. Ũngĩgathiĩ mathiko. Ũigue mũirĩtu auga Buhari. Mũthuri wĩirĩtu atatũ. Ithe wa Brian nĩ watũtiga. Tiga kwĩra mũirĩtu ũcio atĩ mathiko maya matagĩrĩire. Nĩ mwene kuo. Eragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ. We nĩ wahĩtania. Mati maithe wa Brian ũyũ ndarĩ mwanake. Nĩ njũĩ kĩrĩa kĩranderia. Njũĩ ndĩrarĩra niĩ. Ukauga atĩrĩrĩ wairĩtu aya marĩ. Ũgakira ũngĩ ũkaigua. Ithe wa Kimu watũtiga nao. Ndarĩ Kimu, ti ithe wa Kimu. Gũkũ gũtirĩ Kimu. Njũĩ. Athuri please athuri mũndũ agĩa twana. Rĩuge. Mũndũ nĩ auge. Uga akorwo nĩ gũkũnyitana kũnyitane. Na inyuĩ atumia wakora mũndũ nĩ agĩire mwanari. Tutinoka ku advertise waganu na andũ magane. No acio maraganĩte no ithuĩ tũroigĩte. Na rĩu tondũ rĩ ithuĩ na andũ matwete na inyuĩ mũrĩ aganu aca ithuĩ tugaga waganu ũrĩa ũrekwo. Ithuĩ atĩrĩrĩ andũ a habari rĩrĩa mauga ũrĩa bũrũri ũrathire nĩo makorwo magĩka maũndũ macio. Ithuĩ ti gũtangatha. Rĩu ithuĩ twamwĩra waganu nĩ kwagana tũrĩ aganu. Sisi ithuĩ we are just messengers. Wakora mũrũme gwena mwanari. My sister, the earlier you accept ati mugwethe wakora thĩna kũu. Mwana gũcio nĩ mũciare. Ndangĩcokio nda. Ndangĩcokio nda nĩaciarirwo. Menya ũrĩa mũgĩikara na mwana ũcio. Tarĩu niĩ gwitũ mũthee wakwa he mwana areire hau thĩ. Kwanza nĩkĩo kĩereire. Gũkora rĩ kĩharaire. Gĩoka na brothers arĩa mehana sister don't be silly. Mwaigua baba wanyu na mwana o ũguo waciarirwo noguo no cio aciarirwo mwana ũcio na kĩhoto gũtha nyamũ. Kũngĩkoka mwana na atuĩke nĩ wanyu mũhakikishe na DNA tiga ũrimũ o ũguo waciarirwo. Ũcio nĩ mwa wanyu kũgana mũratho. Nĩ thakame yanyu ĩyo mĩtĩkĩre ate ndangĩgaĩrwo mũgũnda gũkũ karĩ waku ndũthiĩ ũgũre waku nawe. Na ndarakĩgaya mũgũnda waku. We nĩ wĩ baba guo ũrĩa akenire gĩkeno kĩa mũthenya ũcio kĩa mwana ũcio we. Ona nĩ thĩna ũrĩkũ mahĩtanĩire na maitũguo nĩ maiye mwana. We ndũĩ na ndũbatiĩ kũingĩra maũndũ ta mau. Wona mwana nĩoka we uga nĩ brother yakwa etagwo atĩa etagwo Ndegwa Bull. Mũthee watwĩra atĩa ũyũ nĩ witũ nĩ watwakicĩra nĩ witũ. Karibu brother. Karibu nyumbani. Kuma hau mwĩtĩkĩre na maisha iendelee. Tondũ we ũreciria wĩ special. We wahota gũkarecio kwa icio. Icio. Ona kana babu yuge ũndũ tu wa gũkũ. Ĩĩ ndĩ gwĩte gũkĩana story ĩyo. Ndwamĩiguĩte. Ũrĩa kwĩragwo atĩ mũthamaki ũmwe atĩ itũra rĩmwe athire akiuga mũndũ wothe mũthuri wothe wĩna ciana inya. Wothe wĩna ciana inya araheo ĩka inya cia mũgũnda na agakĩrwo nyũmba. Rĩrĩa mũthuri ũcio aiguire ũguo na hĩndĩ ĩyo ena ciana igĩrĩ agĩteng'era nĩ amenyaga he andũ arĩ kana agĩthiĩ agĩtũgĩra ihenya agĩũka anyitĩte guoko agĩkinya gwake akorire kwĩna mwana ũmwe akĩũria ũcio ũngĩ ekũ agĩrirwo nĩ ithe. Agĩrirwo ora nyamũ. Okite augite kwenda gwakane tugie mugunda ĩka inya na twakĩrwo. Ithe ti mũnene wauga ĩka inya ndiratwara ciana ici nake ramanyina mũtikarehe ũrimũ mũreke ndware ciana. Ngikinya mũciĩ ndĩna igĩrĩ na ici agĩkinya akorire kamwe. Akĩũria nĩkĩ ngĩrwo nĩ ithe mũgĩrire.
Ona we kugwiciragia ni kwanyu ukarehe mathina ri. Tigara maundu maingi. Wahota ukagirwo. Iwe ndu waku. Wahota kugirwo. Wahota ukagirwo. Koguo ri urore mundurume uyu muikare thi discuss twendaga ciana 4 na ni 3 abai muiguithanie. Taru nie ni twaiguithanitie na wakwa na tugaikara thi tukaririria ngamwira nyendaga ici nake akauga no ende ici. Anyita na wewe mundu ndokauga atiri ha no hote ku adjust. Tikana twanyitanira mukaiguithania ndakuhikira ri ni ukanjitikiria ndute wira. Aire to iga hari mai kamera gwate ni kwe mutumia wahurire ayici mutumia cio ne umirie ajiri hari athira kiiga wira erio ni murume anina gethi ku 3 atethambite nigetha ki tondu riu ni agukiumbwo mundume ndakigua igua wega ni arona ta hari andu angi mekuigua na ndoya ati mutumia aya urona aya wadada aya ni ugigutukira ngugi aya wadada hey aya matire itheru na gwira mundurume ona no toy kwihitha no tu atwe kwihitha arume tutiwe kwihitha brother tutiwe ndamu icio no twihuburaga tari wewe kurakari uri mutumia ndungihota kuhitha wi murakaru mundurume ndahota kuhitha ni murakaru mutumia ona ni kurakara na muri itunda ria ndoa haya wewe murakaru ti ari murakaru athiete na gabanga kungi muci uria arahika muri onake hau hera muthuri murata wakwa mekwendana na muhiki fulani mendana na muhiki fulani na makahikania mahikania ri mwiritu uyu araceirie gwake wakande no ni mundurume ungi na hendo mwiritu atwa guthi function akamure hinda thi muci kwina kaundu akathie akiracirio agikirwo maundu mothe na magika uhiki ario kwa uyu mundu akauma rucine tene agathie athire gwi Thursday kibe handu ndathie thiku cigarora riu onaga mbica ona ni mundu ungi warikire mbica icio akorio ko rahikire ende ndakire handi bud kai na ni atigwo aya matiri itheru riu mundu uyu muroyana nake ri mwari wa ithe witu ri ariririai mundu uyu menya values ciake ri njiraga andu atiriri nigetha muikaranie na mundu ri andu mekaga ithabu ria values ni njitikitie o ni witikitie o ni njitikitie hari uranjuria atiriri nie ndironire muitheramu wi na gwitu turi a Kristiano urona ate pastor tugituhoere ndamaratia kungithia urimu tariu ngurie ngugi umuthi uyu ri twarie kwaria mari umuthi uyu twarie wega ri thamaki ingiendana na nyoni ri cingeikara ku aborumie nyamu ndenda na nyu arori muti thamaki cingihikaria na nyoni. There are people who cannot be together ona mungikatia your values your background ni irarega your beliefs itaingirana your vision in life itiraingirana ndaguria thamaki na nyoni cingiendana ona tungimacihoera na tuciike deliverance ona tucitiririe maguta na tuciike counseling cingiikara ku ona cikuonanira ku no cionane kanyoni gathiete hau kunyua tumai nicionanaga wega muno kanyoni gathiete ndwe kanyoni gathi kunyua tumai na kubarizi hau cikona na thamaki akira hi babe andu angi wona mona mundu agwita baby umenye ni githamaki no mwage kuingirana umenye ni githamaki na wewe nyoni the moment mukahikania gigaguikia mai-ini you are going to suffocate mutikaingirana kuri mundu no nginya witikie beliefs ciakwa tariu aire tware menyitagirira gathuri kene oguo ri nake era gathuri kawe te promise me you never had to break me already you are heartbroken dead on arrival how urabiriria you are already heartbroken promise me you never let it, you are already down mundu akiigira muthuri wene weigira muthuri wene ukamenyaga atiriri oguo arakuonire na akwenda atiga muka noguo ekuona muhiki ungi agutige kana akuongerera ithabu-ini rumia ndironire ndimuciarire ndamuciarira ndangithie handu gwake ni aciarite na ndaikarire kwanza tiga uguo tiga weka kumutari muramenya mugwitau atwite nyina na ithe na nyina mutumia kwanza itaga mundu wa njoki mundu wa njoki njoki wanjiarire ngiguciara na nginyo nawe nduri keno
ona no gwite mungwethe uyu ati rendo muciarire umukamate ukamate u utiko ndungimwaiga hau hui atiga muka nginya ore wa mburi kwanza he kiundu kiraumite kia ugikuyu na andu matiramenyaga ni mutego rariho arume tondu ni mathire na ti uru ni ndire thina andu ni maruta horo wa culture yao makirwa atiriri nigetha uhikanie ri ni urabatara gukorwo uguraritie ugikuyu ni getha uhikie mutumia wa keriri uria wa mbere urabatara gukorwo umutineirie ki kiande riu nginya toire tutwa miaka 30 ri nginya imwana haha uguo ona aria maruta mawira macio ngugi ona uri mwene ndimaroraga athuri acio sorry to say ngarigwo nao mareciria atia tondu mundu ena mbeca ena miaka 35 ati ni kuguraria araguraria uragurariria ki hau ona mutikete na muhiki miaka 5 mwena muhiki urongithia na ni araguraria riu araguraria nigetha hagie na nigetha riri kandeno ehingurirwo murango wa kuhikio wa waganu aire atumia aria mwi haha nini aikorwo mutikanite na murume guo makirema miaka 20 ndugetikire ni mtego ni mtego ngire na kuja ni mtego no uria njiraga mundu wi toro ugikarota one kioro ndukaingire ni mutego eko nyitarire no wi toro wi kiroto-ini ugikarota wone kioro ndukanaingire ni mutego ugeteithio riri riu na wairitu aria me haha ugikona murume guo mwina miaka 6 miaka 10 kihiko-ini ati riu nie thie ngagurarie ki tiga ngorirwo ni kamutego kangi ndina ko gutire haistahili ati ni twarikania murarikania na ciari miaka 10 na ngenge ciaku nginya ngi maragurario na ndararike nginya guciara ona ndoya agaciara u next na thire kuguraria hau na aria maramatara matiramateithia iyo ni choo usingie riu ri muiritu uyu urenda kuhikari this man what do you believe in? Do you believe in Christianity? Do you believe in traditions? Kugenie ndinjiritwo ni iritu aingi haha mundu agakwira atiriri nie twahika ri ni ndio ndirerirwo horo wa gathire ga cucu ati aya kwao mundu ahika guku no nginya re gathire ga cucu ri ni kuruithio ni gutunywo roiko ni gutunywo wega wothe wega muihuru kari araina nginya kigogo akauga I cannot can't believe that I cannot I've never had that riu wabe urie mundu kamuria ciuria icio nigetha umenya atiriri mundu uyu tugutwarana atia mundu uyu tuguthia atia na muturire number 2 airitu aria me haha please tigai kwendana na mundu muri o inyueri there is a difference between privacy and secrecy maundu ma wendo magire ukome private no matigire ukome secret dathatha ure kidogo hau ndabia kura maundu ma wendo ti secret ni private na hari ngurani ya secret na private nikio nginya ciiga cietagwo private no citietagwo secret tondu ni tuwi cieho nginya andu marugamite hari ona ni ndi pastor mukite ati mwere wa ithe witu ni ria ingi ni njuri ati murenda guthii gwika rumia ndiramenya ninajua tabia ambayo tendo lililo mbele ndamanyithania makohe ng'ombe ona matinathie prayer center ona ngikorwo kandeo ni raribainira hau ni uramenya ni ati arenda ririkia gwika tondu kira inakio ni private gitironanio no ni tuwi kiho koguo we mwari wa ithe witu ri mundu uyu ri ni arenda gukuonania kuri andu ao na utigire biu ni andu ao na utigire biu ni nyina ucio wa tondu ndui cukuru ni gwakombora gwa ciari ana urume baragikombora tu cucu ugatwaro kundu agakwira ati ni cucu akauga cucu uyu ndari andehera mundu uyu twaro gwa cucu wa uria we twaro gwa cucu kwa cuwe uria wama uigwe cucu yagu atiri he na kai nawe ukiona gwa thaka kai kahari nawe angawona gwa ire ura yago wari eru uria ungi wirega kundehera tigome wandeira handi we gari muthunda ndithi kana mu ari mundu agategura cucu wao agate na wiguithani na cucu wao uguo mwambie kwarangia nigetha umenye atiriri mundu uyu ri maisha maria arakuheri ni private not secret wanyita tu family turia tukoragwo na thuri gakoragwo ge secret no gatiko ge private mundu utarenda muonekane nake in public ni mundu wa muthemba uriku wa dada aria maranyona haha
muigue na munyite wega we tiwe wagire ku approach mundurume ni mundurume akwa approach pastor ngoragwo ngwite nake wagwa na mundu kiria mwiri twekaga ungienda mundu tondu no yaire tu ni magwaga na oguo tugwaga nao ni magwaga nawe no menye ungigwanda mundu ugwe nake ndakwira gokira nawe akahituka nawe ni ahũthĩrire nĩanjĩkire matharau ambire akomire nani akĩndigira mwana nĩ kũgwa wagwĩte nake agĩka atĩa agĩũkĩra nawe arũme matiendaga kuona ndigũtigethiri matiendaga kuona ndigũ ndũngĩgwa na mũndũ ũgwe hau akwĩrorere ũgwe ũguo thĩ akwĩrorere one kĩndũ kĩgũu lazima atamusha ndegũgũkĩria ti ũru handũ ũgĩtũrĩa ũgwĩte ũgũkĩrio na kĩana gĩkĩ gĩkũrutania ũkĩrio na mahatha na wokĩra matikaraga no gũthiathiaga ona ũngĩkenda mũndũ atĩa we ũranjigua mũirĩtu ona ũngĩkenda mũndũ atĩa tiga gũkorwo wĩ desperate na kũmuma thutha na kũmũrũmĩrĩra mũndũrũme wothe even those who are in marriage roraga thimũ yaku no cio wendĩkĩte babe kana sweet rĩ tathiaga kwa calls tathiaga kwa message ukarora no tumaga kaingĩ no hũraga kaingĩ okay ithuĩ twakĩhikania nĩ mĩhang'o rĩ kũingĩ harĩ nĩ tũhũragĩrwo no nawe nĩ wagĩrĩire kuona response mũtumia nĩ agĩrĩire kuona atĩrĩrĩ onawe nĩ ũmũhũragĩra ona rũmĩa meha nĩ wega ngũgĩ rĩmwe ũgakira tu ũguo na ũkũbara ũkahũrĩa mũndũ waku hey baby ũrĩa wĩra-inĩ ndakira ũguo tũndeciria ngũgeithie o ngũnjurie hari rero nyita no rĩu aya matarĩ maraingĩra kĩhiko-inĩ rĩ tukiugaga atĩrĩrĩ tondũ noguo mũndũ ũngĩ agĩũkĩte na complain mena mũthuri wake mayoka counseling mutumia akiuga rĩu mũthuri ũyũ ndahũragĩra thimũ ndanjaragĩria mũthuri akiuga akĩnjũria atĩrĩrĩ pastor githĩ kwarĩ 2017 na githĩ ndũronaga marori ma Uhuru makĩhĩtũka gũkũ githĩ ndarĩ gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ wĩrĩga kuona kĩrori ya campaign aca noguo gũthiaga campaign yathira ona poster ndũngĩona ona ciothe ciko no kũhera cihera no rĩu mũteti mwega acokaga macinani agatiga we agakwo campaign ya kuonana nake na andũ rĩu nao ndanda rĩ ithuĩ we ũrĩwona mũndũ ũrutĩte poster ya mũndũ githĩ ti ũrĩa ũrenda gĩtĩ githĩ ti ũrĩa ũrenda gĩtĩ ũrutaga we nawe mũirĩtu rĩ thimũ icio hũraga harĩ thimũ 10 rĩ ciaku nĩ 8 he mũndũrũme ona mũtirĩ mũrahikania ũra expect mũikare nyũmba gũkahana atĩa we ũranyona message ici brutiki icio hetwo rĩ we no brutiki ũheagwo nĩ mũndũrũme ũyũ ũkĩnjĩra niĩ mũndũ wothe nĩ ndaruta irani tukananjĩre tũhoere mũndũ ũcio akwende rumia nyamu basa nĩ aranyonetie ũrĩa kari anjĩrĩte nĩ akũnyenda no rĩu ndoyaga thimũ kama hakutaki ukiachwa achika na ngwĩre arũme aingĩ ithuĩ tũtarĩ ho twĩ nawe matirĩ kobe ona gĩkorwo ndarakwenda ndangĩagũkũrĩa this man will eat you, he will eat your money, he will eat your cake and he will eat your emotions. Na baya kwĩra arũme angĩ aganu maretwo agagĩthiĩ kwa mũhiki akarĩa irio na rĩngĩ nĩ gũikio kanyamũ mũhuko na akarĩa mwene citindũrĩka mũndũ ũcio na mũhiki ũyũ gatũrauga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ũndũ itamwĩkĩire reke ngwĩre mũndũ angĩkwenda ndabatara gũmwĩkĩre ũndũ ũrĩa ũtarakwenda ona ũngĩmwĩkĩra atĩa rumia ona ũngĩtũmaga mũcara waku wothe ndarakwenda no ndangĩgũcokeria ndarakwenda no ona ũngĩthiaga gwake ũkamũhũrĩra nguo ũgathambia nyũmba no thiĩ nginya kwa ũthambie ng'ombe no thambie nyina ndangĩkwenda rumia he mũitu ĩrĩa akũnjĩra nginya nĩ athire akĩrora nyũmba ya mathĩinũ akĩoya atĩ Ngai mami nyũmba ĩno igũrũ ĩna gĩko njetherai ngathĩ agĩthambia igũrũ na no atigirwo na agĩtigwo there is nothing you can do. Take this from ona us. nyina angĩkwenda ona na niguo mami wa mũndũrũme ũcio na niguo wana na niguo mami wao anyendete ndakwĩra family yao maugaga ndakona mũndũ ũngĩ tawe kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩ tawe no wagweta kaũndũ kwĩna andũ mahikagĩra family no mũndũ ũyũ nĩ mũũrĩ kĩmaramari no wathi kwao ũkenda andũ wao reke ngwĩre ũngĩkendwo nĩ andũ othe wendwo nĩ nyina nĩ sister nĩ ithe nĩ tata we nĩ cũcũ we ũrahikĩra kĩmũndũ kĩũru nĩ arĩa marenda ũikare na mwana wao nĩ harĩa marenda
Uigua nginya makiuga reke ngikwira ni muthenya wa mbere itamaka mundu ni gukiririria undu ni mari mohuthu. Those are red flags. Mohuthu ni ciana red flags. Na reke ngwire wi kwenda mundu blindly no rimu. Red flags citwekaga oranges. Ona wana ni macungwa tamaka mani ya gucenjia. Mama reke ngwire we ndora ndiramuonia ni mundu taiguite nginya Jesu wa togereni. Ai. Mundu urageria kwirwo mwanangu nyota yako inapotea ya ndoa. Ndangĩigua. We ni gũkũmũiguithia. Ndũngĩmũiguithia. Who do you think you are? Mundu no nginya ũmũrore na njĩra iritu. Ti kwendwo ni amathaini ru na cũcũ matũma mũikanie na mundu. Nĩ kongocete ya Mundurume ũyũ. Ni arenda kũgĩa family. No akorwo ti mũkinyaniru tondu gutire mundu 100%. Ona ithuĩ mũrona haha ona ithuĩ no tũrĩ ma weakness maitũ. No nĩ twendaga kũwork hard gũtuĩka better. Koguo no nginya ũrore red flags airitu. Mundurume ũracererwo ndagĩka ithatũ akanjia no ngonye mundu nginya magagonie. No ngonye mundu magagonie. Ndienda koguo ũrakua. Ũguo anjia marakara macio mwĩndũgũ-inĩ ũgakonyoragwo ũkarora hamwe we. Ta hiti. Umenye kurora red flags. Urore maundu maria we urona matigũkenagia. Ure mundu ũyũ ri insecurity mũkinyĩtie ha. Tondu kwĩ arume takuragira thimu ni gukwenda. Ti gukwenda ti gukubatara. Ena kindu arenda. Aca ni insecure. Gukira arume nginya matindaga wĩra-inĩ kwa mũirĩtu na maheo na flowers. This man is so insecure. Arona mũiki wake akiumbwo. Na reke ngwire Mundurume insecure gutiri undu ngimwika. Ona ũngĩtiga wĩra wĩkare mũciĩ no arĩ ona gatoro mbiro kũ mũciĩ. Nginya ũkireherwo makara, nginya ũkireherwo gasi. Nĩ ngĩmũgũrana mũndũ ũcio wa gasi. Na kamundu hiro kahana no kahinde karokire Nairobi. Mundu we reke ngwire. Kaba rĩu Mundurume wĩna mathĩna mangĩ. No ti Mundurume insecure. No ucio no akonine. He can kill you, literally kill you. Akoya kahiwa guthece kana akurage. Ndenda Mundurume insecure ndendaga mutumia wake arute wĩra. Yani onaga mutumia agithekio ni mundu akagĩa na thĩna. Ona we humba wega wauma we muthaka. Ni wakwa ndimwĩraga therapy na uthie na ugeithio na waririo ni arĩa kwenda kwaririo. Mimi ni mwanaume, I'm a man enough. Maundu maria gwikagira gutiri thiini wa thi. Jupiter, Mars, Pluto, nĩ rĩkũ ingĩ? Neptune gutiri mundu ũngĩ. Gutiri mundu ũngĩ gwĩkĩra maundu ta macio. I am confident. Uguo wetikire guka gwakwa ugitiga andu acio angĩ othe. Gutiri mundu ona ũmwe ũngĩhota gũkuruta gũkũ. Kama ni kazi unataka kufanya enda ufanye. Ako ni kuma na handu muguthia na arata. Thiei. Ogo hena kiama muguthiaga thiei. Edeni. You Mundurume ũyũ ni areĩtĩkia. No ri wadada yari. Mara ya rume. Mundu reretwo. Na ukoragia mundu areretwo atia. Thĩinĩ wa counseling he maundu twĩraga mundu. Umenye background ya mundu. Areretwo kũ? Ni areretwo ni nyina na ithe. Ni onaga ithe gitu counseling abandonment. Ithe ni atigire nyina. Ate okaga ta uria aciari aitu aria maikaraga Nairobi. Okaga orita imwe mamwonaga weekend. Na ndararia muno. Na mathi kwona radio itarahora. Na kuu thĩinĩ ndũrĩ ndio ka radio kau kagakuhora niki. No ndoima kana iragithie. Kagakuhora ni kwenda news. Nginya uigue matangatho maiku manĩrĩirio. Na andũ acio atene we nĩ marĩ na kĩũndũ tondũ rĩrĩ. Yani maũndũ mangĩ matangatho-inĩ maiku. Na no ũratoria. Rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ mundu ũyũ areretwo na mũrerere ũrĩkũ. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrerwo kwao wega nĩ aciari erĩega no akorwo nĩ gĩtũnio. Nĩ Mundurume gĩtũnio. Nĩ Mundurume ũtoĩ gũikara thĩ mwarĩrĩria issues cia mũtũrĩre. Rĩu Mundurume ũyũ angĩkorwo nĩ ũkũmũkirĩria mathĩna make rĩ muoe akorwo mũtingĩhota rĩ ũkamenya we nyoni na ĩno nĩ thamaki. Ona mũngĩendana atĩa mũtingĩikarania. Thamaki hau ũkamaririkanagia thamaki na nyoni ona cingĩendana atĩa ona ciĩtane baby build a family. They can never build a family. To citirĩ wa gũikara. Thamaki ingĩta yume maĩ-inĩ nĩ yakua. Kanyoni kangĩrara maĩ-inĩ nĩ gakua. Pneumonia ĩrakoya hau nĩ gakua. Koguo the best thing thamaki na nyoni nĩ ikageithanagia. Ũrĩo maĩ-inĩ ikaraga ku maĩ-inĩ. Na no ndĩromboka. Na niĩ no ndĩromboka. To niĩ wĩra wakwa nĩ wa gwĩka atĩa. Kũrĩ mũndũ ndinakwĩrwo mũmene no mũtingĩteithania. Ũmwe wanyu nĩ arĩ ũraga ũrĩa ũngĩ. Kanyoni
mangĩciria nĩ gũtinia keki thamaki ndĩngĩtinĩria haha igũrũ no nginya thiĩ deep kanyoni ũrona kanyoni karatinĩria keki ma igũrũ nĩ egũkua nĩ mũtĩ igũrũ koguo citirĩ handũ cingĩũkanĩrwo kũrĩ andũ magĩrĩire gwĩtĩkia ũguo in this life mũndũ ũyũ to nginya tũtwarane mũndũ ũyũ tũtingĩtwarana na mũndũ amenyaga atĩa mwanjia conversation mũtanakinya hard test rĩ mwathibithia be mũgerie brain test tondũ airĩtu aingĩ nginya nĩ date ya kerĩ na nginya nĩ oraikia gĩoko pole ndakwĩra kwanza rĩu rĩrĩa keki yarengwo relationship rĩrĩa yambĩrĩria red flags ciothe ndakwĩra cituĩkaga cia orange ũkanjia gũciona rĩngĩ mwaikarania nyũmba na ile tu ndimeraga nginya andũ mehiko-inĩ mekoraga na dry spell koguo kũhika to dry spell ngugi nĩ meroragĩra hau values ũkeroragĩra hau ũgeroragĩra na ti ũndũ ũngĩka ĩyo keki hau wiki ĩkahĩtũka ya kerĩ ona mweri nĩ ũgũthiĩ ona irio na ĩtatũ mweri ningĩ rĩ mũgĩkorwo gũtirĩ mũndũ mũrwaru nĩ kũnyitanu gũgĩkorwo gũtirĩ mũndũ mũrwaru rĩ keki nĩ yagĩrĩire ona kũngĩhotekeka ndigakĩrie thikũ ithatũ na rĩu gwathiĩ mũno angĩkorwo gũtirĩ mũndũ mũrwaru na gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ keki yagĩrĩire gũtarĩ na mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ macio he wiki rĩrĩa kwagĩa tũmathĩna o wiki at least rĩmwe no ũngĩona mũndũ ranina mweri ĩrĩ tondũ nguru ĩrĩa nyitanagia kĩhiko ti ciana nĩ keki nĩ tondũ rĩrĩ ũyũ rĩ ndaumire kwao kwarĩ na aciari kwarĩ na irio kwarĩ na nyũmba kwarĩ na nguo kĩrĩ kĩngĩ kĩamũrutire kwao nĩthi hau no ngĩona mwani na mweri na Mundurume rĩ umenye he handũ kana akorwo na thĩna wa mwĩrĩ no he handũ kwanza njia kũgĩambia ndakwĩra na irĩtu amanyitage libido ya Mundurume booster ya Mundurume ya libido nĩ kĩbeti aigua cihũrĩte agĩa no Ngai nĩ arathimaga ngĩ nao maikaraga ngeto thĩna naguo ũtũmaga naguo ũtuĩke libido ya mathĩna marĩa maragerera komu nĩmo manyitanagia rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone a taũni ta mareka atĩrĩ nĩ tondũ harĩa ngwĩrire magĩa mbia rĩ citinoka ciĩ ciki nĩ ciũkire na thikati koguo we kũndũ kũngĩ arathiĩ kuonio ngwaci iria twaragia ũhoro wacio haha gũkũ nĩ cia gũcamũkio agakora ingĩ cireka atĩa cirakarangwo akamenyera akenda kũrĩa gwa gũkarangĩrwo mũno rĩu ĩno rĩ ndarĩkĩrĩaga rĩmwe mweri kana maita merĩ ona harĩ wanjĩrire ĩkoragwo ĩhana thigũkũ ya Easter nĩ rĩmwe mwaka rĩu rĩ mũndũ akarora red flags na mũndũ arore maũndũ marĩa angĩ accept tugaga atĩrĩrĩ relationship nĩ kũrora maũndũ marĩa ũngĩka atĩa ũndũ wa mũico na nĩguo tũkũrĩkia naguo airĩtu aingĩ arĩa marenda andũ haha mena ciana tamba ũrore Mundurume ũyũ wĩna mĩaka 38 na ndarĩ aciara handũ tondũ haha he maũndũ merĩ he mũndũ ũtarĩ mwana handũ either nĩ thĩna wa medical no meciria make mena capacity ya gwĩtĩkĩra mwana na wambe wone mũndũ ũyũ mũkĩendana dalili ciake no rore biũ umenye kana nĩ genuine pastor ngũrũ ate we nĩ ũgwĩbanga tiga ũtũtanga andũ matiananaga kũrĩ mawe kũhitha white ũyũ mũndũ ũyũ kana nĩ genuine na nĩ onaga mwana ũcio na mbeca ciake hatarĩ ciaku one kana nĩ anjia kũmũ accept ta mwana wake one kana nĩ anjia kũmuoya ta mwana wake o hau tũkwĩ manjĩraga atĩ rĩu rĩ niĩ ona ndabocirwo njokie mwana wakwa gwa cũcũ wawe tondũ mũthuri aregire kũmwĩtĩkĩra akonde kũmwĩtĩkĩra mũndũ nĩ etĩkĩre ng'ombe na kĩ na kamũkwa Mundurume ũtarĩ wagĩa mwana na over 35 ũyũ no nginya ũrore kana ena capacity ya gwĩtĩkĩra mwana na yakota kũhandå mwana waku na kũmũ discipline tondũ nĩ arabatara amũrore ta mwana na ndakamũhinyĩrĩrie. Number 2 ũyũ nake wĩna twana rĩ nĩ aroraga twana twake anjĩrire nyina nĩ amũrakarĩire na akĩmũte ona ndendaga ũhoro wa ciana icio nĩ warehe ciaku mũndũ tararora thakame yake rĩ nĩ ciaku mĩrumia ĩrĩa kerĩ ayũka we ciarĩire ndarahotana we thakame yake nginya ĩrĩa mwana ũrĩa atuĩte nyina tondũ nĩ arume na nyina nĩ marĩ special bond rĩu nĩ harĩ kandatha ciako twĩte na mũndũ wa njeri tondũ rĩu mami wanyu nĩ ũraigua nĩ ũrenda kwĩtania mũno nake na athuri tũkĩrutanĩrie mũno nĩgetha at least mwana ake etanagia nawe rĩu rĩ ũyũ tarora ciake ciĩtanĩtio nao rĩ nĩ ciaku mũikĩre nawe ũkorwo wĩ ready kũrera ciana ciaku
na umwe encourage akone gikuoya muonie no he ungikora tondu ni ringi ndonire mundu wa kumuteithia angitikira wone ni anjia kurera ciake ri mwe ikarania inake akone muiritu ni munene ri umurorage mundu uyu ri no ari nguku na itumbi tondu kwina oriri kwina o batatamburaga mundu ranjirire niguo gwathire anjuria riu ndiramuria mandeto imwe ona ti ciana irega mitheko anjuria riu pastor ni njoke ndamura gutikurugi ukurorwo guikara thino tondu iyo irio mathina ta macio wiyumiririe na weterere o Ngai koguo ri urore mundu ni agwitikira ciana ena capacity undu wa muico ako wihana wina ciana 2 kana 3 especially wina ciana 3 ndukanahikire mwanake tondu ndugetikirwo ni andu ao makona goka kumuhinyiriria na kumunyarira ona ninge kunina hinya wake ginya wa undurume we no watumitwo kindu gia kumurira we no watumitwo wi munyama wa kunina mwana witu matiga gwitikira tondu riri ona we mutumia we na kahiri gakurehere ciana icio ri andu amatienda kwiro reality mundu at least wina mwana umwe kana ciana 2 no uhikire mwanake no akwa wina icio ri etho nawe ukuithitie kana otete mutumia mureranirie ciothe kana ukihike wi wa keri uyu ndangiuga uguo no ni ngukiuga uguo atia agiko ni arakwenda wi ke baki wa keri okay kiria kingitumuhike wi wa keri ri agiko no mwene ciana thikiriria mundu uyu ri mandiko mundu ria magireti ahikanie specifically magireti ahikanie mfao ni waugire mundu wothe ugutungata muhunjia yagiretio ni mandiko ni ndire hau mutongoria wa kanitha nditongoragia handu mundu wikite oiki wa kanitha aca we hau ni hathonde mundu wikite oiki wa kanitha akehita mihitwa tondu twita mihitwa tukauga atiriri airi twele me ha muigue we ni ndakuoya ni ndatigana na acio angi othe na ndumiririe hari we ngogo iyo gikeno ni haha mundu ungi kira gigatutigithania ni gikuo riu koguo ndanda wathie hau omenye wetua gikuo hau wekora hau kiringe rimwe hau ri hanjitara kaundu gatari kega riu ri no kuri ona mwihoko thwa muti gutebwo Ngai era hinya riu ri mundu uyu urakuhikia ri no nginya umenye ahikanitie muikanirio riku kana mutumia wake kana agwitikira kana agwitikira ri hau iguithania hau nie ndireho no wagio nie ndukoke kungia nie nducinire te ndirohetwo ndi wake ri ajete riu ajirire ma gutire mundurume matagianaga na mutumia wake gutire kundu kwega iyo niyo parting shot mundu wothe uranjigua haha muthuri wothe ngugi uikarite haha pastor Bull uikarite haha na ka au kahari sorry kari no agakugia bishop wanyu pastor wanyu prophetess ucio wonaga hau na muthuri president kwanza pio deputy president pio gutire mundu at any given time matakora makigiana na mutumia wake koguo mundurume gukwira ati riu ni turagiana na mutumia ri that is not a reason akoni arakwenda mundu alafu narume matige wana wako ni wenda muhiki te guthukiria mukagu ri gutidokia ndeto cia mukagu he muhiki titi muthaka tari cama sele githe tiwe wathukirie koro mundu ucio ndonire mundu aturite ogwe virgin ri githe ndagikahike mundu tu ona na miaka 60 ndiragire mundu wina cama muno tungiconoka mutumia wakwa erekagirio githe tiwe wa munyariririo no murigite ciana na ndungiconoka umugarurage ginya style cia nyamu coke riu hindi wamenya ndai bata era batari mundurume wothe urenda weko ni mutumia ungi urenda kana ni muhiki urenda thii waya rita mwanaume usimama hapo na useme uzuri wa bibi yako uganie gwako utie na thina no waganu wako wandehe guku ni waganu wangu menireta hapa mundu ti utindo githukiria mukaguo rito he mundu angendiria hangiuga ati uria twameraga ati ita mukaguo gituyu ni gituyu ati muitu muno ni andikite ati wacoka na gituyu kinanda cira bati kuru gakengeredi
gituyu kiu rero wite gituyu Kĩnanda ugacoka wacemania nakio Kĩnanda in fact kĩikondo kĩo andũ matianagia na mamenanaga no ũtunganaga na andũ marĩ waritũ any of course ni kanua ni meciria mahĩtania ciĩga itirĩ handũ ikocuranĩtie kĩũria ciĩga nĩ ithie na mbere nawe rĩu rĩ airĩtu nĩ njũĩ nĩ mohiga mũndũ amenye kĩrĩa kũrora andũ online please take time wona mũndũ online abotige ihenya rĩa kũheana mĩhĩtwa mũhikanagĩria gũkũ ona kwĩna andũ angĩ mũno makoragwo ena mũndũ anjĩria atĩ akoragwo thĩ cia na nja monanie na mwanake atĩ nĩwe atũmagĩra mbeca nĩgetha oka investage oka magaikarania thĩ cia na nja nĩ arenda gũgakora mbeca magoka magaikarania gũikarania abokaje na mbeca ciaku icio nĩ ciathirire tene akorwo tũmbĩte cia mweri ũyũ rĩ my friend mundu ũrĩa wagire ku invest nake ni mundu mwahikania na ti mwahikania mwaka wa mbere wambie ku invest mundu menyanite ni mwahikania mwaka wa mbere wone mundu ti mbeca aranyendagira tondu ame US na UK maroka mageka nginyo hiki na reke ngwire kwina arume matari na thoni ngai na andu anike tumira tu support ithuĩ tumwiraga ndeto ciama arume nginya agutwara kigongona-inĩ na mugeka uhiki nake ena intention ya kiria wina kio aeni one visa one marua one maratathi do take time mwari wa ithe witũ ona indo ciaku ku university ya mũndũ ũcio ndwambie take time na nĩ ndaugo gwite guconoka tondu ahiki nĩo victim arĩa ingĩ arume cianyu nĩ irĩo tondu nĩnyuĩ mũkĩendaga ciũragĩra kũingĩ ciũragĩra kũingĩ nĩ mũgwĩbanga no wadada itu no na ngĩreke cia wikĩrĩo tondu rĩrĩo nao nĩ maregire support wĩra wa Ngai matiheaga aciari ao no arume aya maratũmĩra mũndũ aigua nĩ agũtũma tũtikũmũgiria rĩu rĩ no mũndũ take time. Take your time sister no ndukage na ihenya kiko hinda rĩa kũhika rĩa kinya mũndũ waku agoka na ndũrĩ na thĩna we ũranjigua ndũrĩ na thĩna hakuna nyota yako imepotea hakuna nyota ya ndoa imepotea ni arumia itu thaa ici maingĩrĩte thĩinĩ wa njohi central mũthĩ ngũragia mũtumia wakwa ngoria niko kũngĩ ũrona cross dressers ni kabira rĩkũ ĩngĩ ũrona mũgĩthi wĩkĩrĩte nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ aitũ na makĩhaka lipstick ũrona mũjaruo urona mumathai wikite ta muiki urona mumombatha no agikuya itu nie ndimenyaga niki kiamanyitire nio maihurite ta riu nguonaga tungi tureka njuire uguo nĩ anake na riu tiga iria cia comedy hari mekagira comedy muthenya umwe riu kuri angi wonaga riu maraikara maica macio kinuthia haha kogai kundu magututwara akanana kiangi nyonire hau uguo mekirite te mareka u nawe tukama reke ngwire na tumia ora me ha mutige gwikira ciana cia nyuwigi hau ati kahana kairitu rekereria tarambia kurakara guku no uringe mundu riu ri Ngai aro murathima turamuhoera mundu akagia mundu wake ihinda ria riagirire no amena atiri onongoro wina ciana ti akwira believe in yourself hena mundu Ngai akuigiire ai korwo wakothe na gutire kundu kure ari athie deliverance ni aragire mundu ni ndi ndaigwa athiete deliverance ona kuruta ati kuyoholania na soul ties ngoma cia kothe nginya soul ties tigu so tai kijira kijaga yako theka hakia Ngai guku tutingĩikara wikorwo wi mundu wa kwĩyũria nĩ ibũndũ ciĩna hinya njega mũno icio itũraga kwĩ ibũndũ citiraikarĩtie nĩ andũ mũndũ atie kwĩmenaga na kwĩmena believe in yourself na gũtinda ũkĩona ta wĩ muoyo ndũrĩ muoyo wĩ muoyo be smart there wĩtĩkie confidence mana ũkwĩra mũndũ ũkũ approach thakaraga akoo wĩ mũtungu thakaraga wĩ mũtungu ĩni ĩkĩra wega tũceketi gũtinda ũkĩrĩa mbou nginya mbica-inĩ ndĩramerire gũtigĩrwo gĩgota flat screen flat screen na very expensive ona zimu iria ciĩ goro muno ni iria sirimu mathimu maria manene magire version wĩende ũguo wĩ believe in yourself wĩende ũguo na mũndũ ĩkĩraga kuo kega be smart be attractive ĩkĩra tũmaica twega ũguo no ũkuona mũndũ ũkũ approach and always be smiling no mera atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ akwende no nginya be atuĩke attracted kũrĩ we yes rĩu nĩgetha agĩkinya harĩ ũramenya ndĩ na mwana ni ndĩ mwana ũkuona atĩ akwĩra ndĩ na thĩna na mwana kĩndũ kĩa mbere kũgucĩrĩria we ũthokoro now always have a smile tia kurakaragira arume othe nĩ ngui riu twagwĩkire ta ithuĩ be smiling koragwo na ngoro ya gũkena you know nginya urutagira wĩra no mũndũ agokĩra airĩtu angĩ ũkoraga ahoya Ngai amuhe mũndũ na ngathĩtie wĩra-inĩ ndarakwarĩria M-Pesa-inĩ nkondo man kuweka kuna ID kamera dili haya huwezi nikakusaidia enda
ai ndio ni muthuri wera oguo handu ho murie thina niki Ngai aro murathima na mwike wega tukumuhera Ngai amuhe andu mugie na favor ya Ngai na mundu atanoka wiyende witwarage out wititage wega waga mundu agwita bibi yandikagira ini wengi ukeira hi babe rwajita ukeyandikagira wi muiritu hi babe you look lovely we yandikagira you look sexy iwe mwenyewe ukeira oguo we wiyende and always have a smile on your face Ngai aro murathima it is not lost all is not lost uguo nigo ngumera wiyende na wimenyagirire na wikare maica macio mega na wi value na ihinda ria kinyari Ngai ni agakurehera mundu waku either agakorwo atiganite na mundu wone ni mwega ona kuri atumia Ngai oragaga akona ni agire muthuri akoraga nigetha mundu ngiage muthuri Ngai aro murathima Ngai aro mwenda ni ndimwendete nditagwo Ndegwa Bull ungithi haria Facebook ni ukuona Ndegwa Bull Kenya wathie YouTube ni ukuona Ndegwa Bull official wathie TikTok ni ukuona Ndegwa Bull na riu TikTok riu twikuo muno kuu ni turamahera horo kuu Ngai amurathime hunjagire itura ria Ruiru na kanitha wa priesthood haria Ruiru town ungithie hau Ruiru ni ohurire thimu de hau Ruiru stadium hau social hall for now no ni tugithie handu hangi haria Ngai agutuhe haitu namba yako ya thimu ni 0721 151 743 no ndia na bena project ya kugura speakers na power amp twagire na mixer twagire na ndakwirite riu ni project ya kugura speakers turenda kuthii na bena kumanja kuunjeria andu horo uyu mwega mundu ngiigua no ende kunyitanira na ithue njariria na namba iyo 0721 151 743 ugiura tumuheaga haha ona nyue tu appreciate gei na gutu support maundu gatwikaga Ngai aro murathima na mwike wega tiga wa turathimithia mwathani ni wega ni undu wa platform ino utuhete na ni undu wa mwathani gutwitikia twarie ciugo cingiteithia mundu mwe haha muthenya wa muthi tukwaragia na ari aithe witu ona wa brothers uhoro wa kwiyenda wa kwimenyerera na ni twamahoera aria marenda kugia na micii uro mahingurira njira matigakome desperate na matikage na nyota munene nginya maingire kuria gutagirire ihinda riria riagirire na ihinda ria kuria kinya ni utumaga maundu mothe magirire ni ndakimahoera aria marera ciana mwathani uro mahe resources mahote kurera ciana ciao aria mwathani mena micii yao nayo umihe thayo because twi nawe our marriages will work na aria maretikia ni mekugia andu arumia wako morire njohi-ini baba marute kuu aria manyitetwo njera umarute no macaimithanie na andu aria mari yao nigetha mwathani no makenere muturire uyu ni wega ni undu wa Ngugi na platform ino yake ona ni undu wa Kahari na aria angi marutithanagia wira nao ona o marathime no meke maundu mega eroreria itu kuria guothe mari thiini wa thi oro marathimaga no mwathani umakenagie no kamahingirie merire ma ngoro ciao thiini wa rĩtwa Jesu Kristo twana twetikia amen amen thank you God bless you until next time ngengere no irathi na mbere na kurira kirathi ni giathia ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabarĩra ite muthenya umuthi citagwo mutungati Ndegwa Bull na nĩ twarithania hamwe na ithu na njĩra njega ndugetikire kurikia video taraikite waraiki video ino nitumage kure na tugathi na mbere gukorwo tugikinyira andu ingi muno turakungioteteka na tugacokia ngatho cia mwanya aikorwo wina rugano ukienda guturehera thiini wa channel ino no hurire thimu kwetukira 0710 281552 aikorwo hena rugano ungienda guturehera no hure thimu icio na tukorwo tukiraniria no tukirikire ni wega ngurikania ati Promito meho na ni wega gukurikania ati thaa ici wahingura construction account na Promito Sacco maundu maku ni megucenjia tondu Promito makwiraga atiriri maretha mundu wothe wina kia na to nginya ukorwo wina kia ona ukorwo wi gicagi na ni wendaga gwaka mucii thie gwa Promito ni megugwakira mucii urihagio rokahoro ni turega gwaka nyumba very simple houses kwina cia 500,000 milioni 2 milioni cigana na meka BQ no niguo Promito menyaga nyumba yaku cost mbeca cigana magufandi 70% na reke jifandi 30% urihagio rokahora wewe kuria guothe rafata no ona ikorwo we mucii kana wiku no wende gwakira ciari ku no wende gwaka ki no uthi gwa Promito kwina andu angi ningi no wende kuriga kia giaku thie gwa Promito na nikio manakwira uhingura construction account now na mundu kuhingura construction account hinda riri wathi gwa Promito wina menyaka munene tondu wahingura account uraheo ciringi 1,100 etikira kuria Promito kwa tukira 0729 506 nigetha ukorwo ukianira hamwe nao ugie na munyaka ucio tugagucokeria ngatho cia mwanya muno Promito makwendagiria manyumba na gwakira manyumba no na train Africa makwendagiria broti guthi guku bururi-ini marakwenderia broti mwena wa matu kundu gwitagwo Kanyonyo mita 300 tu kuma barabara-ini ya rami koro kurakora na ihenya kundu kwina sawa kundu gukorwo gwitengera kwina mugunda wina barabara wina mai wina thitima na ni kundu kwega marakwenderia broti cia migano 50 by 100 ciringi ngiri 199 na no urihage orokahora kundu kou ni kundu kwega muno na wega ukorwo kene train Africa nigetha wigire na broti maundu makorwo memega
Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendi waku. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩra gĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ wega.